Cia kwaranĩria wambĩrĩirie na kũrĩa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 tukorwo tukiaranĩria njĩtĩkĩrie tukorwo tugĩtwarana hamwe. Tukũmbĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa hũri biacara matatũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a no hathara maratara nĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ya ngwatanĩro ya Azimio kuona aingĩ matinahota gũkua athii magĩtigĩra ngari ciao cia gũtharĩkĩrwo na gũthũkagio. No na kũrĩ oro ũguo nĩ maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko wa gũcokia hathara ĩrĩa marakorirwo magĩthiĩ mũthenya wa ira kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ciana nyingĩ ciracoka cukuru kuma rũtha rũnini rwa mid-term. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩ araranĩria na amwe ya hũri biacara ya matatũ. Ambũi Geithĩka no gũtwambĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie Murang'a kũhana atĩa. Nĩ ngatho Gĩcimo ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere na kũraga mĩrũthi mĩkuũ. Ithuĩ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Ndũgamĩte thitĩnji kana gĩcukĩro-inĩ kĩa mbathi gĩa taũni ya Murang'a. Haha nĩho ngari ciothe cia kuma kũndũ na kũndũ icemanagia na mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Gĩcimo ngwĩciria nĩ ũkũririkana wega bũrũri mũgima nĩ ũrakĩrĩ na maandamano marĩa mararũgamirie ũkui gũkũ mwena wa Murang'a. Ngari nyingĩ cia gũkũ Murang'a cirithiaga Nairobi. Thutha wakwa nĩ ũkwĩrora taũ ndĩrona hena ngari irakua haha, ndĩrona Murang'a Shuttle na makoragwo magĩkua athii arĩa maumaga gũkũ Murang'a magatwara Nairobi. Ĩyo nĩyo route yao ĩrĩa nene. No mũthenya wa ira maratarire hathara theri nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ marakuire gũtwara Nairobi. Nĩkĩ Nairobi mũthenya wa ira ĩrahiũhĩte ndĩrakinyĩkaga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ arũmĩrĩri Azimio la Umoja arĩa marakĩregana na mwathanĩre wa thirikari gwa kahinda gaka magĩtetia maũndũ matatũ. Ũhoro wa thogora wa irio gũthiĩ igũrũ, magakiuga nayo ngwatanĩro kana IEBC ĩkoretwo ĩgĩthondekwo matakũhucicwo kana matakũrio kĩũria, na koguo magetigĩra atĩrĩrĩ IEBC ĩrĩa gũthondekwo ĩgakorwo ĩkĩrora thirikari na ritho rĩa tha, na kwa ũguo rĩ kwaya gũkanakorwo na ithurano citarĩ na waragania. No makoretwo makĩaria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno. No ndĩrenda twaranĩrie na arũgamĩrĩri a matatũ cia Murang'a Shuttle ũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũtwĩre mũthenya wa ira rĩ nĩ mũkuaga athii kuma gũkũ na mũgathiĩ Nairobi. Mũthenya wa ira kũrahanaga atĩa na wambie na rĩtwa rĩako? Wa mbere nĩ wega mũno wa Mbũi, hama rĩtwa njĩtagwo Martin, director wa kambuni ya Murang'a Shuttle. Ithuĩ tũkuaga athii kuma Murang'a gũthiĩ Nairobi, no mũthenya wa ira ũrarĩ mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩrarĩ kuo ya Azimio kũrĩa Nairobi. Gũtirĩ andũ maretĩkagĩra kuma gũkũ gũthiĩ Nairobi, koguo ngari citũ twatindia gũkũ parking. Wĩra nĩ ũrarũgamĩte gũtirĩ ngari iria thiaga ona to citũ nginya cia makambuni marĩa mangĩ cirarĩ gũkũ ngari irarĩ toro. Koguo kĩrĩa tũratarire ira nĩ hathara nene mũno wa Mbũi. Na wa Mbũi nĩ ngwenda kuga nĩ ngwĩhoya Raila Amolo Odinga Azimio nĩ tũrenda kũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. Hĩndĩ ĩngĩ agĩciria nĩ agũthiĩ mĩgomo, toguo arauga mande mĩgomo-inĩ, nĩ tũkũmwĩhoya atige gũthiĩ kũrĩa taũni thĩinĩ town center, nĩ atware mĩgomo kĩharo. Kũu gũtirĩ kĩndũ agũthũkangia kĩa mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩgũthũka. Nĩ tũronire ira matuka mothe Nairobi gũtirĩ biacara ĩrathiaga na mbere. Wa Mbũi nĩ tũronire anake aitũ aingĩ magĩtihangio. Nĩ tũronire kũrĩa Gĩthumo mararutĩra nĩ mĩgomo ya thayũ menayo, na hau hatirĩ thayũ wĩho tondũ nĩ tũronire kũrĩa Gĩthumo ngari cia UDA igĩcinwo na hau hatirĩ na thayũ. Kũu nĩ kwambĩrĩria kũrera maũndũ matarĩ mega bũrũri ũyũ, na nĩ tũkwĩhoya Amolo etĩkĩre gĩthurano nĩ gĩathuranirwo, na rĩu nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mĩaka 3 kuma COVID nginya rĩu. Ningĩ angĩcoka gũtũcokia ironda iria no tũkorwo bũrũri ũyũ witũ tũgĩcoka thutha kũnene mũno wa Mbũi, na nĩ tũkwenda kũmwĩhoya tũmwĩnyihĩirie, tũmwĩre etĩkĩre ũrĩa gwathire, etĩkĩre 2027 gĩthurano nĩ kĩroka na 2027 ndĩrĩ haraihu, agĩaka campaign ciake wega athurwo. Na hihi Raila tagakorwo arĩ ona mĩaka hihi ya gũkorwo agĩetha gĩturwa gĩa president 2027. Na ningĩ mwena-inĩ wĩkĩ ũkui ũmũthĩ ndarora ndĩrona arutwo maihũire gũkũ, ngona arutwo nĩ maracoka cukuru. Hihi no gĩtwĩre kana nĩ mũrehoka gũcokereria hathara ĩrĩa mũrathire mũthenya wa ira? Wa mbere wa Mbũi nĩ wega, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa arutwo maracoka thukuru, na ta kambuni ya Murang'a Shuttle nĩ tũramabacĩrĩra, nĩ tũramakua wega, tũkamakua atatũ
na tugacoka tukera matereba maitu magerie muno matware ngari na thibidi iri yagirire hau hangi kiuria kiugo kunjuritie Raila Amolo nginya 2027 agakorwo kuo ni tukuhoya Ngai akimuige wega na agagikorwo oirebe-ini tondu ucio niguo witikio ria akoragwo naguo no kahinda-ini gaka twina muthamaki uria wikarire giti reke arute wira mieri 6 Wambui ino koretwo giti-ini Wambui kuma last year ona akorwo ni mutumia wageire ihu ndangikorwo aciarite tondu ni areke president witu Ruto eharirie na niturona ena mibango miega ya kurutira andu a Kenya wira wega tukirikio tanathie machinta na kurekereria ngari cia Murang'a na mugithiaga Nairobi o muthenya ni munyuaga maguta maingi muno na gwa kahinda gaka maguta ni mathiete iguru hanini hihi no nyende otwire hihi murageria kuigana ni atia wa athii mutakumongerera mbeca na gukorwo mukigura maguta na bei ya goro gwiciria Wambui kiu ni kiuria kiega maguta ni makoretwo me iguru muno no ni twitikirite tutigwetikira kuhinyiriria athii tondu ni turona nao thirikari ino ya Ruto ina mibango miega tariu ni turaiguira makiuga maguta ni gukomba matirihagwo kuma mweri uyu nginya mieri 8 uguo koguo ni turona onao mena mibango miega ni turona hau hathi uguo ona ithu tutigwetikira kuongerera athii bei tuguikara uguo kanyamu gaka turona kanini ni tugwetikira kuiganira nako tondu tuona twathirihia iguru kuria iguru ni tukuhinyiriria andu na andu aya nao Wambui witu matire na mbia ni wega muno witikire gukua ciana citu citware thukuru na njira igwete tuigue ni makinya cukuru ukamuthuri ungi tukorwo tukiaraniria ndirenda kwaraniria na aikari muno a Murang'a muthenya wa umuthi ukorwo haha utwire we mawoni maku ni mariku maandamano ni marekirwo muthenya wa ira ngari ti na kuwa ahuri biacara ndarora guku nginya hawkers matirari na wira hihi riendekithia riaku ni ririku ni wega muno hamaritwo makwa njetago Peter Macharia na ndutaga wira na Murang'a ni stage manager haha na riendekithia riakwa kuringana na kiuria giaku ni ati muthenya wa ira ngari citu ni ciathie hathara nene muno na ni tungiuria maandamano mangi magigoka kata mau mabangitwo ma mandi reke matwaro kiwanja tondu ta aruti a wira aitu aria marutaga wira Nairobi ni maikara makiuraga makinyona he umwe nguhuria thimu kiroko akanjira ona kiroko ethambire ndogo koguo ni undu wa kurona tear gas ingihoya Ngai ati ihinda riu ringi mangitwo guka reke mathie kiwanja kora matekurugamia biacara ya mundu na ira ciana iracoka cukuru ni iragira na gitango kinene muno ona turaikarire ya kinyona ciana imwe itinahota gucoka cukuru iracoka umuthi ni tungihoya maandamano mangi magiuka matige gutarget ciana citu kana riria wira wi iguru magokaga riria maundu mahorerete wega na muno tukageragia kuona ati ni twathie kuria tutara affect mundu uri ungi akiruta biacara yake koguo mau nimo mawoni makwa ni wega muno Macharia reke thikiririe nyarari iri haha to ni ukire ndakurora you are very smart na ndirona wandikitwo attendant muthenya wa ira ri ni urathukumire na ningi Jumatatu ni ukenda gugathukuma kana ukenda ningi tuthie mururungano wage mutu ni wega Wambui ni kiuria kiega wanjuria hamaritwo njitagwo Irene Wambui wa Nyutu ndutaga na kambuni ya Murang'a wira wa matatu nyambe njuge muthenya wa ira andu ingi ni marahinyirirekire ni undu wa mirugamo ya ukui wa matatu ndinathie na mbere na ithu tukauga atiriri ta Kenyans ithu ta Mount Kenya ko andu ni maracuthiriirie marona ri ithu twathurire Ruto na ngoro imwe mena Rigathi wa Gachagua na ngauga ati na ngakinyiriria Ngai ya Kenyans ta Mount Kenya ndukanathaithe bunda muteremuko ungikora Raila ndathurirwo na ndari athurwo miaka yothe etherire athurwo nia ithu twirinde kuruta wira ta Kenyans na tutirinde na mirurungano ire yari ku mande noguo maraumira ri acio ni ahumu reke maumire na mang'ang'ane no we are ready to work na ithuĩ twĩrĩndĩ na gũkorwo tũgĩfocus na Kenya na niĩ njuge atĩrĩrĩ wananchi maikare makimenyaga atĩ ona matinahe Ruto time ona narĩ duration ya mwaka ũmwe akorwo settled tondũ thirikari atigĩirwo nĩ former president ya Uhuru acokanĩrĩrie nigetha akorwo akimenya thirikari yake uria gukorwo agitwarithia Kenya na mbere niĩ njuge tũtirĩrĩndĩ na mirurungano wa Wambui na njuge ni wega muno ni undu wa kambuni ya Murang'a ni njega na nikona ukui wĩigĩrĩrĩku wega na matereba itu ni ega na aruti a wĩra ni ega na tuge ira ni turahutire ni undu wa mirurungano ya wana yes ni wega muno reke ndikie na mutwarithia wa nduthi woka haha uko twira ritwa riaku no twire mirurungano ithie na mbere kana ndigathie na mbere o Jumatatu amaritwa makwa njitagwo Philip Kirumba niĩ hakwa ndikuona mirurungano yo ta ĩno ũteithio o wothe na ndũ rĩu ithuĩ rĩu ta andũ arĩa tũkuagĩra gũkũ mwena wa Murang'a ira kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ gũtirarĩ na athii
riu ndikuona mirurungano yo ni ta ingimiunga mikono ona hanini. Aya, mwiroreri wa Kameme TV, gwiciria no wakĩigua mawoni ngũrani matiganĩte ma aikari a kaunti ya Murang'a, ahũri biashara a gũkũ Murang'a. Martin Wachatũ atwĩra ona mũtumia akorwo nĩ ohire nda hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩathuranagwo ndangĩkorwo agĩte mwana, na kwa ũguo thikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto na munini wake Rigathĩ wa Gachagua kana Riggy G nĩ maheo kanya na maheo kahinda marutĩre a Kenya wĩra na nĩgetha mahote gũcokanĩrĩria ciringi na ĩngĩ na nĩgetha mũtũrĩre ũgĩcoke thĩ. No gwakinya nĩ mĩrũrũngano kumagara na kuoya mathĩgĩ gũthũkangia indo, hathara no kũneneha na gũtirĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũgũthiĩ thĩ nĩ tondũ wa mĩrũrũngano. Kwa ũguo marauga matikwenda mĩrũrũngano ĩkorwo ĩgĩtabanio o Jumatatũ o mekwenda marekwo marute wĩra na nĩgetha makeyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria gĩcimũ kuma thitĩnji ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metuni ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ ngatho Wambui kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Tuthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa atongoria a ndini ya Gĩithĩramu rungu rwa kanjũ ya ahunjia a ndini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ CIPK rĩu nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti na makĩria arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtabania mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ makorwo magĩtĩkĩra gũteanĩria nyote no gũkũ thirikari ĩkĩũrio ĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa na atongoria aya nĩgetha makorwo magĩetha kĩhonia. Matongoretio nĩ Sheikh Halifa Mohamed nĩ maugĩte atĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu marĩ ona thikũ igĩrĩ tu mbere ya mambĩrĩirie mweri mũtheru wa Ramadhan, na ũguo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ Azimio la Umoja mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamio ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ akoragwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thikũ ciothe. Tuthiĩ mwe kwa mwe kũrĩ we Ndegwa, geithĩka kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, tũmenyithie atongoria a ndini marenda atĩa. Thengio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV iramurika gĩikaro kĩa ahunjia a ndini ya Gĩithĩramu rungu rwa kĩũngano kĩa CIPK kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha magĩthugunda na makĩria hihi makorwo makĩrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa kuona atĩ muthenya wa ira nĩ turonire mĩrũrũngano thĩinĩ wa taũni itiganĩte, na rĩu ahunjia a ndini ya Gĩithĩramu magateta kuga atĩ ũndũ ũyũ wahota kũhotomia mahoya mao thĩinĩ wa mweri mũtheru wa Ramadhan. Na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi nĩ ngwenda tũnyitanĩre Halifa Mohamed niguo akorwo agĩtũtarĩria. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV, na pengine unaweza tuelezea kuhusiana na mkao wa leo. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Napenda kuchukua fursa hii jambo la kwanza kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wa Kenya katika kaunti tofauti ambao kwamba waliweza kususia maandamano ya jana na wakaendelea na shughuli zao za kujenga taifa na kufanya kazi kwa ajili ya maisha yao na usalama wao. Kwa hivyo wote waliosusia maandamano sisi tunawaunga mkono na tunataka wawe hivyo kwa sababu tunapinga maandamano kulingana na zile hasara jana zilizopatikana katika kaunti ya Nairobi. Umejuu zaidi yetu imeanguka kwa ajili ya maandamano ya siku moja peke yake. Vile sisi Waislamu dunia nzima hivi sasa tunaadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunautarajia katika Alhamisi ama siku ya Ijumaa kufunga mwezi wa Ramadhani. Na waandalizi wa maandamano haya ambao kwamba ni Azimio wamepanga kufanya maandamano kila Jumatatu, na Jumatatu itakayokuja itakuwa ni Ramadhani. Kwa hivyo tunawataka wale wote walioandaa maandamano haya wasimamishe maandamano yao, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, kusoma Qur'ani, kwenda kuswali misikitini kwa hakika kwa jamaa. Kwa hii italeta athari kubwa sana. Magharibi watu wakaenda kufungua mwadhini, usiku watu wakaenda kuswali tarawehi na kadhalika. Kwa hivyo waahirishe ama waondoshe kabisa masuala ya maandamano, kwani maandamano yao watakapoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo kwanza itakuwa ni dharau kwa dini yetu,
na pili itakuwa ni kuwasaliti Waislamu washindwe kufanya ibada zao, na tatu kuwakosesha uchumi ambao kwamba Ramadhani huwa biashara inanoga kwa watu tofauti. Biashara tofauti zinanoga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa biashara za chakula. Kwa hivyo tunataka wale waandalizi waondoshe kabisa maandamano, tuache tufunge Ramadhani kwa njia ya amani na usalama. Na pengine tukimalizia usemi wako kwa maneno mafupi. Majina. Kwa majina ni Balozi Mohamed Dor, Secretary General wa CIPK. Tuchukua nafasi hino mwanzo kumshukuru Bwana Mola kwa amani ambayo ametuwekea jana, hususan kaunti zetu za pwani zote 6 kuanzia Mombasa mpaka Lamu na Kwale na Taita Taveta. Ilikuwa kuna amani kote. Watoto wa shule wameenda shule, madrasa wameenda, watu wa kazini wameenda. Tunashukuru sana. Hatari ambayo iliyopatikaniwa jana kwa siku moja, kama Sheikh Khalifa alivyoeleza, ni kupanda kwa bei ya dola kulingana na pesa za Kenya. Hivi sasa imekuwa karibu shilingi 143 kwa dola moja. Hii itafanya vitu vote ambavyo tunanunua nje bei itapanda. Petroli, diesel, kerosene, ikatuagizia mchele nde, sukari, mahindi, hata fertilizer zote zitapanda kwa sababu ya kushiriki chama cha upinzani Azimio kutaka kufanya maandamano. Na hiyo ni gharama ya siku moja. Je, tutaweza kubeba hasara ikiwa itafanywa kila Jumatatu? Sisi tunasema kwamba maandamano ya kila Jumatatu yaondoshwe, na sisi kama viongozi wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani tunaomba mapolisi wawache Waislamu waende wakafanya ibada yao usiku, kwa sababu usiku ndio ibada nyingi, na masala ya kusiwe kuna shida ya maji wala kuwe hakuna shida ya umeme. Vitu hivi vitatu tunaomba sana kwa serikali mwezi wa Ramadhani viweze kupatikaniwa bila shida. Shukran sana. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ucio ni uge wa atongoria a dini ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa makihinyĩrĩria atongoria aria makoretwo muhari-ini wa mbere gukorwo makihinyĩrĩria mirurungano guku bũrũri-inĩ, makorwo makigũithagũithia miro yao, na niguo hihi makorwo makihe mweke arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu niguo makorwo na kahinda ga kuhoya thĩinĩ wa mweri mutheru wa Ramadhan. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kuri we wiko studio. Okay, ngatho cia mwanya muno mwiroriria wa Kameme TV kavindari gaka ni thini wa ruvunge rwa Ngirigaca rwa Karo thini wa kaunti ya Embu, baria metite arimi kuma icigo mbunge cionthe cia kaunti ya Embu kumathomithia ni mbegu iriku na mimera iriku mabati goro makivanda kavindari gaka kambure no kiririkana gwa ruvunge rwa riera kana ruvunge rwa urathi wa riera nigatwikirira kuga mbure ya kamera giki nikorwo enini kiringanithwa na meka iria ingi na kuko kwina vatani ne muno ya arimi goro magitarwa ni iria iriku mabati kuvanda na iringi kurwa ni mbure no na ndagitari kana avitha worimi wa ruvonge ruru wa kaunti ya Embu Susan Wandari niguo ageria gutwerethia na njira ndikiru ni maundu mariku maratwika wa makuthomithia arimi umuthi utwikite wa kururia kamera. Okay, ni ndamugeithia inyuothe na twamukaribisha guku ruhonge-ini rwa Karo mwena-ini wa Embu County kuria twitite arimi nigetha matuike a guthoma technologies iria developetwo ni Karo ta muno ta mbegu indo ta cia livestock cia nyeki na mimege ya seedlings ta avocado na makorwo magithoma uhoro wa kumenya tiri wao niki mangiongerera magathimirwo tiri na mamenye niki mangiongerera. Soka thini wa urathi wa riera maugite mbura tikorwa ya kwigana na ni wega tondu thini wa kaunti ya Embu twina icigo igiri, kwina mwena uria ukinyagirwo ni mbura nyingi na kwina mwena ukinyagirwo ni mbura nini. Ni
irio cia muthemba riku kuri kibeti kuvandwa mwena rio yo eri. Okay, ta mwena uyu wa mbura nini twina indo ta ndengũ iria irakũra na ihenya thutha wa mĩeri 3, twina thoroko, twina mũhĩa, koguo nĩ tũrera arĩmi makorwo makĩhanda indo ta icio. Oho tũrĩ na mĩanga, akurima mageria kũhanda mĩanga ĩrĩa improved, mĩanga ĩraruta maciaro manene na mĩanga ĩrakũra na ihenya, nĩ tondũ thutha wa mĩeri 8 mĩanga ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩgethwo. Nao arĩa marĩ mwena wa rũgongo turamera no mahande indo ta mboco, tũrĩ na mboco irakũra na ihenya na nĩ iraruta maciaro manene, tondũ uhandite ĩka ĩmwe nĩ ũkũhota kũgetha o ngũnia kuma 8 ithiĩte na igũrũ. Oho nĩ tũrĩ na mĩthemba ya mbembe ĩrĩa ĩkoraga mwena wa rũgongo ta hybrid 5 series, that is hybrid 537, nĩ njega mũno mwena wa rũgongo. Na nĩ ũgwati ũrĩkũ umanaga na wonekanaga enderea arĩmi matuĩka kũvanda kana gũtũmĩra mĩmera ĩtabĩtũkĩtio na ĩtakinyĩrĩtie ikĩro? Okay, hĩndĩ ĩrĩa arĩmi marahanda mbegũ ĩtakinyanĩrĩtie ikĩro ici cia KEPHIS, mahanda magethaga kĩndũ kĩnini mũno, nĩ tondũ mbegũ ĩyo matũraga macokagĩra mwaka kuja mwaka nenda, na mbegũ ĩyo ndĩkoragwo ĩgĩkũra na njĩra njega. Oho mbegũ ĩyo mahandaga ĩyo ya gũcokera nĩ ĩkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, koguo nĩkĩo tũrera arĩmi moke gũkũ gwa Karo magũre mbegũ ĩrĩa ĩrahota gũkũra na njĩra ĩrĩa njega, ĩmahe maciaro maingĩ, mbegũ ĩrahota gũkũra na ihenya, na mbegũ ĩrahota gwĩtiria kinya riũa, na mbegũ ĩretiria kinya mĩrimũ, tũgunyũ na mĩrimũ. Na rĩngĩ mũrekate mwĩta rũvonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra ona nginya mbegũ iria mũravecana kwĩ arĩmi nĩ irabota nginya kũmĩrĩria marũrũ ma gũcenjia kwa rĩera? Kĩrĩa tũreka nĩ tũrenderia akurima mbegũ, tukamahe na thogora wa raithi ũrĩa matangĩhota kuona kũndũ kũngĩ, kana tukahota kũmarehera indo iria matangĩhota kuona ta ngroveti-inĩ, ta mĩrĩo, ta nyeki, ta seedlings cia avocado, ona ta mĩanga. Nĩ wega mũno ngũrengeranĩria na mũrĩmi ũmwe ũrĩa na kĩwĩkinyĩtie kavinda gaka, nĩ ngũkũria twaranĩrie ndagĩka nini, nĩ ũrona ũnyitĩte mĩrĩco, nĩ ngwenda umĩte kũ na rĩngĩ nĩ ndũ yatuĩka wa kũthoma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrorete kamera? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aũkĩte gwa kari, negua kwĩna kĩthomo na nakinya kuo, na nĩ nona maũndũ ma magegania, nũndũ nĩ nona indo ndanona, na nĩ nagũra tũmĩrĩco tũtũ nĩgetha thiĩ ngagethie monekana ũguo ngwacĩ ino iciega na nĩguo ino na vanda nĩguo ikakorwo cikarĩte. Rĩu na gwetũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩbũgũ, na mbĩtagwo John Gĩcobi njerũ. Nĩ wega mũno ũcio nĩ mũrĩmi wa kuma Kĩbũgũ, na nĩ wega nguonie gatagatĩ ka indo iria maratuĩka gũthomithwo ũmũthĩ. Ĩno nĩ mĩanga ĩrĩa thondekete gũkũ gwa Karo, na kana ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thuthuria na ĩgakinyanĩria, na makĩria mũgo kwĩna indo ta ngwacĩ na mĩanga na ndũma na kadhalika na indo ciĩngĩ iria ciĩkĩrĩtwo thuthuria nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marabata kũiva na ivote kũveca na maciaro mero. Ĩkĩririkanagwa ũcenjia wa rĩera nĩũtũmĩte nginya maciaro manyive mĩgũnda-inĩ, na koguo nginya gũcokereria irio cia tene iria ibatarga kũmĩrĩria marũrũ ma riũa nĩguo nĩ wega makorwo magĩtarwo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na koguo kumava obici cia Karo kaunti ya Embu nĩ racokia mwaro kwĩwe wĩ studio. Egio hava imondo kuma kũrĩa kaunti ya Embu hetagwo Dennis Fudi, na niĩ gũkũ studio cia Kameme TV, mwĩroreri wa Kameme TV. Njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini no tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene, na no wega ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook kana Twitter nĩgetha ũkĩnjĩre kwanyu mwatũkĩria kĩ. Twambe tũikĩrie. Kameme TV. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe
wa Kameme TV kuhĩtũkĩra mũtambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Ni o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gĩkeno gĩakwa gũtwarana nawe hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ndurumeni Matuura-ini, harĩa tũkoragwo tũkĩhungura kũndũ gũtiganĩte tũgakũmenyithia riboti ũrĩa andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti citiganĩte marathiĩ na mbere magĩtũharagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa nĩ mũthenya wa kerĩ o ũndũ ũmwe ũkĩaranagĩria hamwe nani. Ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa aikaria matũũra ma Kĩhate, mũtwe wa thĩ na mũkũĩ, kana tũthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa Nyeri, ti mwena wa Kirinyaga, tũthiĩ Nyeri-inĩ nĩgetha tũmũrĩke riboti haha. Twambe tũnyitanĩre na andĩki aitũ kuma kũrĩa mwena wa Nyeri, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ thĩinĩ wa riboti haha, na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na Kamau kũrĩa aikaria matũũra ma Kĩhate, mũtwe wa thĩ na mũkui rĩu nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na waki wa barabara ya makĩria ma kilomita 10, barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanga aikaria matũũra macio mĩaka ya hau kabere na njĩra nene. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo nĩ gũkorwo ũkũhũthia ngarama ĩrĩa aikari aya maratũnga, ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩrakoretwo yambatĩrĩte, na ũmwe wa kũmanyihanyihĩria ihinda rĩrĩa maratwara irio ciao thĩinĩ wa thoko. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Nyeri. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ waki wa barabara ĩno na ũrĩa gũteithia aikaria mwena ũcio. Thengio kuria wa gĩcimo na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na ũrugũria wa barabara, na barabara ĩno nĩ ya kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩhate kũgera mũtwe wa thĩ na ũguo ĩgathiĩ yumĩrĩte kũndũ gwĩta Mũiri, na koguo nĩ barabara ya kilomita kĩndũ ta 10 ũguo ĩrĩa gũkorwo ĩgĩakwo na gũteithia aikaria gũkũ arĩa makoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda, na ndĩrenda njambĩrie kwaranĩria na aikaria gũkũ makĩnjĩra mũthee na rĩtwa wĩtagwo atĩa na waki wa barabara ĩno ũkũmũteithia atĩa. Waki wa barabara ĩno nĩ ũgũtũteithia. Mwambĩgie na rĩtwa. Njĩtagwo Jackson Maina wa Ngari kana Mũhunjia. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na thĩna ihinda inene ya ndoro na maũndũ maingĩ, no tũkoretwo tũkenete nĩ mheshimiwa witũ Kagucia gũtũhe rami, na nĩ tũgũthiĩ na mbere wega, na tũgakenera nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ Ruto na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Tũgakena ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ gũkwagĩra na maendeleo no magũthiĩ na mbere. Asante. Na mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩgerera rĩrĩa barabara ĩno ĩtarakoretwo ĩrĩ njake nĩ ta marĩkũ ũguo, na tarĩngĩ mũrathiĩ cost ĩigana atĩa? Mathĩna marĩa tũrakoragwo namo nĩ ta rĩrĩa kũngĩgĩa ũndũ wa kumĩra, tondũ nĩ ya ndoro kilomita icio ciothe, koguo nĩ mũkũbocwo na gũkua mũndũ rĩmwe na mũgongo na arĩ mũrwaru,
akorwo nĩ mathiko mũgethaga ngari iria ciĩtagwo four wheel na itironekaga, koguo nĩtũgũkena tondũ mũndũ arĩthiaga nginya na tari kuma nja. Thengio na maitũ wamberia na rĩtwa rĩaku nĩ njũĩ inyuĩ atumia nĩ inyuĩ mũnyitĩtwo hanene kana mũgathĩnĩka hanene nĩ ũndũ wa barabara ũko ithũkĩte, mũgũteithĩka atĩa na waki wa barabara na thĩna ũrĩa ũkoretwo ho mĩaka ĩyo ya hau kabere ũkoretwo hana atĩa? Njĩtagwo More wa Ngeci wa Kahũthũ, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩhate, na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na mũno makĩria MP witũ Kagucia. Mĩeri 6 tu kuma aingĩra wĩra-inĩ tũtũrĩte na ndoro, na ithuĩ tũrĩ arĩmi rĩmwe nĩ tũkĩendia iria, rĩmwe ngari citũ cia iria nĩ iremagwo nĩ kũingĩra gũkũ, tũkabindwo tũthiĩ Mwĩreri nĩ tondũ wa ndoro, na nĩ tũthĩnĩkaga mũno, no nĩ twacokeria mheshimiwa witũ John Kagucia na Rigathĩ wa Gachagua na William Ruto na thirikari yao nĩ tondũ nĩ matũruta mathĩna-inĩ ma ndoro. Ona ciana citũ igĩthiĩ cukuru tũbindagwo tũkue iratũ imwe mathiĩ na iria ingĩ magathiĩ magĩcenjanagia nĩ tondũ wa ndoro, no rĩu mathĩna macio mothe nĩ twaninĩrwo nĩ John Kagucia. Mũrĩ arĩmi na indo cianyu nĩ mũkorwo mũkĩgeria kumĩria, hihi kwambanagĩria na ũmũthĩ kosti iria mũkorwo mũgĩtwara kana mũgĩthiĩ rĩrĩa mũraumĩria indo cianyu, hihi thabarĩ ĩyo nĩ kũhũtha? Thabarĩ itũ nĩ yahũtha biũ ya gũtwara kahũa, ta rĩu tumaga haha Kĩhate tũgĩtwara mũtwe wa thĩ na ndũngĩhota gũtwara kwĩna ndoro, no rĩu kuma rĩu maũndũ mothe nĩ mahũtha. Thengio. Ũgĩkũria wa Gĩcimũ njĩtĩkĩria njaria na ũtongoria wa gũkũ nyambĩria na mũmbunge wa gũkũ Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, waki wa barabara ĩno of course nĩ woete ihinda iraihu mũno, nĩ kilomita cigana mũraka na ũkorwo ũkĩoya mbeca cigana na aikari a gũkũ mũkorwo magĩteithĩka nginya ha? Thengio mũno. Barabara ĩno kĩrĩa tũkwamba kũbatara kũmenya nĩ atĩ nĩ barabara ĩkuhĩrĩirie Mũkũrũ-inĩ taũni mũno, na nĩ barabara ĩratũteithia gũconnect handũ hetagwo Mwĩreri, na Mwĩreri nĩ mũhĩtwa umĩte harĩa Kĩahũngũ taũni, ĩkahĩtũkĩra ha Kĩhate, ĩgathiĩra harĩa mũtwe wa thĩ, ĩgacoka ĩkaumĩra barabara-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa Kaheti. Koguo nĩ barabara ĩratũteithia loop, nĩgetha rĩrĩa tũrĩrĩkia ya Kaheti ningĩ tũkorwo twĩna loop ya gũthiũrũrũka taũni ya Mũkũrũ-inĩ. Koguo nĩ barabara ĩna kilomita 5 cia bata mũno nĩ tondũ wa ũkũria wa matũra marĩa marigicĩirie Mũkũrũ-inĩ taũni, na barabara ĩno nĩ ĩmwe ya iria tũrona nĩ gũtũteithĩrĩria kwararamia taũni ya Mũkũrũ-inĩ na njĩra nene, na makĩria mũno nĩ tondũ wa thoko ya andũ arĩa marimaga gũkũ, na ningĩ nĩ tondũ wa gũconnect nginyagia andũ a Mũkũrũ-inĩ taũni kũmaconnect na Karatina, tondũ haha nĩ harĩ ũndũ tũgũcoka tũthondeke barabara ĩngĩ gũthiumĩra Gatiki, na nĩ tũrathondeke nginya ya gũcoka ningĩ connect andũ na mwena ũrĩa wa Tetũ. Koguo nĩ kũrĩ handũ tũgũthiĩ hara Banga-inĩ andũ makarũgwo Tetũ. Koguo ĩno nĩ link ya bata mũno, na no tũrĩcoka ningĩ thutha-inĩ ũcio tũrĩthondeke ĩngĩ ya gũconnect andũ kuma gũkũ nginyagia Mĩhũtĩ. Koguo nĩ gũtũteithĩrĩria mũno ũhoro wa gũconnect area ici na gũkũria area ici cia Mũkũrũ-inĩ na Kĩahũngũ taũni na njĩra ya naihenya mũno. Ĩrahũthĩra mũigana wa mbeca cigana na aikari a gũkũ megwetera ihinda rĩigana atĩa nĩguo makĩhũthĩre barabara ĩno ĩrĩ yaramia? Wambe njuge barabara ĩno ti hĩndĩ yaheanwo, bara ĩno yaheanĩtwo makĩria ya mĩaka 4 mĩthiru na ĩgĩkorwo ĩtonete mbeca cia kũmĩthondeka na kũmĩambĩrĩria, na rĩrĩa tũraingĩrire nĩ tũramĩheire kipaumbele nĩgetha tũmĩethere mbeca. Ti barabara ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, tũrahũthĩra kĩndũ mirioni 250, na koguo mbeca icio twethete kĩgĩna kĩmwe gĩa icio nĩgetha ĩkorwo ĩkĩambĩrĩrio, na nĩ tũramenya wega thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩraugire ĩgũthiĩ na mbere na barabara iria kana na project iria ciambĩrĩirie, na koguo ĩno nĩ ĩmwe ya iria tũrenda kũrĩkania nayo oro rĩu nĩgetha ĩrĩke within mwaka ũmwe ĩkorwo ĩrĩkĩte, na nĩgetha tũhote gũthiĩ thĩinĩ wa barabara ingĩ. Otherwise nĩ tũrenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ His Excellency William Samoei Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua, our Deputy President, His Excellency, nĩ tondũ wa gũkorwo manyitĩrĩire economy ya bũrũri ũguo na gũkorwo ningĩ metĩkĩrĩte atĩ barabara iria ciothe irambĩrĩirie nĩ ikũrĩka. Ũndũ ũcio watũma tũcokie ngatho makĩria. Thengio mũno. Na kũrĩa gĩcigo the second ta 30 ũgwĩtĩkĩra njarie na MCA wa gũkũ, gĩkeno kĩanyu ta ikaria gĩcigo gĩkĩ kĩa wodi na ũrĩa mũgũkorwo mũkĩgunĩka mwĩ ta ikaria gũkũ? Yes, hamarĩtwo makwa njĩtagwo Engineer Cyrus Ndiritu wa Kĩbirũ, nĩ MCA wa itũra rĩrĩa Mũkũrũ-inĩ Central, na gũkũ nĩkuo itũra rĩakwa, na andũ itũra rĩrĩa rĩakwa nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ Kagucia gũkorwo twetheire barabara ĩno ya rami, tondũ barabara ĩno ya rami nĩyo ya mbere ũtongoria-inĩ wa thirikari nĩyo ya William Ruto ũkwegia gũkũ itũra rĩrĩ ritũ, na tũrakena mũno tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa, na kahũa gaitũ tũrakorwo na thĩna mũno tũgĩkumĩria kahũa thĩinĩ wa factory, na kinya rĩngĩ kahũa gĩũka kũgĩrwo nĩ amoka gũtũgũrĩra ũgakora marathĩnĩka
muno ndo barabara no yaura toru jagerekaga ko tina ngatho kuri thirikari ya William Ruto ni undu wa gukorwo ni yatuheire barabara ino na andu itura riri turi akenu na turacokia ngatho muno niguo thengio muno na ni undu wa mahinda tukwamba gucokia studio na kuria Gicimo niguo maundu matarie guku mwena wa Mukuru-ini ni barabara gukorwo igiakwo iri arami na gutigira ati ikaria kihate ni magaciririo ukui makiria muno ni undu wa indo ciao cia urimi na gugithiaga nginya gwetha motungata ma thirikari nyambe gucokeria mwaro mwena ucio wa studio kuria Gicimo kaunti-ini ya Nyeri ni undu wa riboti yo igie uthii wa nambere tuthii nambere na mohoro maitu na bunge ya kaunti ya Kirinyaga miaraho ya muthenya wa umuthi ni megukorwo makiaririria riboti ya kamiti ya mathabu ma muingi igie kambuni ya utambia wa mai ya Rukanga na iria urugamiriri wayo wiriga gwikinyia mbere ya kamiti ino utariria mathabu ma kambuni ino. Kamiti ino na iria tongoragio ni MCA wa Momo Peter Njiri iratengemania riboti ino bunge-ini ino na kuria egucoka yariririo ni ya memba a bunge ino. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie niwe wambite hema kaunti-ini ya Kirinyaga. Wainaina, tumenyithie uhoro wigie kamiti ino na uhuthiri wa kigina. Thengio muno na ni cikiki tukiri bunge-ini no ya kaunti ya Kirinyaga kuria gikaro kiria giko gigithira kwa ihinda riri ni ati kamiti ya mathabu bunge-ini no gikorwo gitongorio kana muikari gite wayo ni MCA Peter Njiro agikorwo agikeriria horo wigie riboti iria makiriga kana riboti igi uthuthuria uria makiriga gwitabania hari kambuni ya utambia wa mai ya Rukanga wekirikane ati ino ni kambuni imwe ya utambia wa mai kaunti-ini ya Kirinyaga na hii maikoretwo magikirora mirutire yao ya wira kana maikoretwo magikinyiria muingi utungata uria ukiagirire no kwa ihinda tondu akiri hangu kira tukinyithania nake na njira nya gitwire riboti ino ihana tena ringi ta kamiti ino ya bunge igi mathabu ni maundu mariko magiko magikiendekithia Mheshimiwa Peter Njiro thengio muno gukokerania na ceceni ya Kameme TV ina njira nya hari riboti ire mwako mugitengemania muthenya wa umuthi igie kambuni ino ya utambia wa mai ya Rukanga maundu ni mariko hari uthuthuria uria mukoretwo mutafaniti. Njitagwo Peter Gitonga Njiro na nie munene wa Picket Park Kirinyaga County Assembly na nie MCA wa Momo Ward. Rukanga Water Sewerage Company ikoragwo thiini wa Rukanga Sublocation Mutithi Ward na ni savagi andu 12,000 mwena ucio wa Rukanga Sublocation and its environs na mathina maria makoretwo na muno ni finance. Managing director wa company yo twamwitire gukura tukimuthuthuria na ni akorirwo agituhe mathina ma kambuni tondu kambuni irageria gukura na ndiri na a lot of resources ni twamwiguritha nondu ni ageragia guturia ura tungihota kumurombera mbeca tondu taru hena NGO magereti kwaria nao makageria una marageria gwaka sewerage company sewerage system kuria makutano no mena thina wa resources ta kindu gigwitwo mbeca wangorwo ni master meter iraingiragia mai kumba kuria Ragati rũĩ rwa Ragati ni ingiragia no ndikoragwo na ya kuruta uguo matikorwo makimenya mai mara maingira na mara marigia kuma mathi gwe customer undu uri urigagiriria kinyigia ukorwo onao makiungania igoti nigetha mahote gukura riu niĩ no nyende ta korwo no kuhotekeke thiini wa Kirinyaga County no njurie gavana witu aingirire kambuni gaka nigetha tuone kana no gakure tona Kirwasco ri ona mathina mayo nigetha mateithanie na Kirwasco tuone kana muikari wa Kirinyaga ne kunywa mai matheru na makinyanirie makinye kundu guothe. Hihi hari mai maria marakirira ngi nundu wa maundu ma billing gukiri na mai maria marakirira ni undu wa billing ino kana gukirihio kwa mbeca ici ringi hena kigina gikoretwo gikiurira hana ringi ni makinya mariko magiko magitacukirwo kuhonokia mbeca ciguko ati citirorira. Ni wega mai maria marora ni mararega gukorwo magikinyirika tondu billing nayo irekwo na mita ingi nguru muno ona ingi ona ni ciathukire uguo mai mathiaga kuri customer matangihota gukorwo makimenyekana ni mariku tondu marendeka mai macio bills korwo cigikwo na computer no matini no hoti wa gukorwo na computer na twamahe thiko 60 na nigetha makorwo magurite computer ciganona na mamenyo ra system yo gwikwo nigetha mahote gukinyira mai macio marora na billing ikoragwo efficient nigetha muikari anywa mai akaneyo bill ire mwagirire tondu nitakuga ni marahe muikari wa Kirinyaga bill itamwagirire angi magakorwo makiovercharge na angi magakorwo makianda charge. Kugo tukirekereria Mheshimiwa ringi mukirora kambuni na ringi kuringana na mura ikorwo magithuthuria kambuni ino ni kambuni ina potential gukorwo igi supply mai wega kaunti-ini ya Kirinyaga ringi no maundu manini marakorwo magibatarania gukorwo igitafanirio. Kwaria ma kambuni yo ya Ruasco nitakuga kuringana na watu wathuthuririe manager kana MD wayo ni mundu we na potentiality ya kulead kambuni nene
na kambuni ĩno ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩsupportwo wega nĩ county government ya Kirinyaga na ĩsupportwo nginyagia water tana no mahote gũkorwo makĩhe Kirinyaga maĩ. They have the potential tondũ mena maũndũ maingĩ mũno tuonire mena ũmenyo ũkĩrĩte nginya wa Kriwasco tiga no korwo matirĩ na resources na nĩ mageretie kũhoya mbia kuma kwĩ NGOs toguo rĩu ndĩrakwĩra nĩ mageretie kũhoya mbia cia gwaka sanitation harĩa Makutano no rĩu nake NGO etereire mũgũnda ũcio ũrehwo taitũ na ĩno taitũ rĩu no nginya rĩu tũgerie gũthiĩ kũrĩa CC wa mĩgũnda na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ assembly ya Kirinyaga tunyitanĩre nao nĩgetha tũhote kũmateithia. Thank you mũno Mheshimiwa Peter Njiro cio tũkorwo tũkĩrania nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩkĩgie mathabu gũkũ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga tũkĩaria cikĩgie ũthuthuria ũrĩa ta kamĩtĩ ĩno magĩkoretwo magĩtabania kũrĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rukanga no toguo agĩkĩigua gĩkiuga nĩ atĩ o ta kamĩtĩ nĩ magĩkĩonete atĩ kambuni ĩno ĩkĩrĩ na hinya wa gũkorwo gĩgĩtambia maĩ no kĩrĩa kĩragĩgĩbatarania nĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩkĩrwo hinya makĩria kana gũkĩheo resources iria gĩbatarania gwĩtigĩra atĩ nginya kĩgĩna kĩrĩa marakĩrogota kĩgiĩ ũhoro wa maĩ nĩ kĩragĩkorwo gĩkĩigana kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kĩngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thank you Wainaina na ĩmwe kwa ĩmwe ngũcokia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya cikaro-inĩ cia mbunge kana nyũmba-inĩ ya mbunge na kũrĩa atongoria arĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio mararanĩria na andĩki a mohoro na no kwarĩrĩria tu ũhoro wĩgĩmaine na mũrũrũngano wa mũthenya wa ira na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrũmĩrĩire. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cikaro cia mbunge tuone ũrĩa maũndũ maikarĩte. It's no longer just about Azimio, as these Kenya Kwanza people are mistaken to believe. This movement is growing by the day, and indeed, if you are keen enough, you must have realized that those who turned up for these demonstrations were people who belong to all political formations. There were very many people who even never voted for Azimio in the last elections, but they turned up in their numbers. And therefore this movement can no longer be trivialized in the manner the Kenya Kwanza people are attempting to do. But more importantly, it must be made clear that we are in this for the long haul. If anyone is thinking that this is merely an activity that is going to end sometime soon, then he's living in a different planet. We are in this until all our demands are met. And those demands will have to be met. And we are very clear on them. You open the server, you involve all stakeholders in the reconstitution of the IEBC, and you reduce the cost of living. Do those three things, and you will find Nairobi returning to normalcy and the rest of the country. There are no two ways about it. No two ways about it. No amount of propaganda, no amount of press conferences, no amount of lamentations is going to cure this problem. Just deal with those three issues. The chest stamping must come to an end, as it will soon come to an end, for sure. We want also to caution the police against engaging in arbitrary arrests of innocent Kenyans who are going about exercising their democratic right under the Constitution. And on that note, we demand that all those youth who were illegally arrested yesterday and are languishing in various police stations be released immediately and unconditionally. Thank you very much. Okay, thank you very much. This address to you has been necessitated by the statement that has just been read here by our colleagues from the Kenya Kwanza side. We feel it is imperative for us to deal with the propaganda and the lies and the mischaracterization of yesterday's events by our friends from Kenya Kwanza. I will address only two things. Number one, was the maandamano of yesterday peaceful? We as the conveners of that event yesterday had planned to have a very peaceful maandamano. We encouraged our supporters to show up unarmed and to proceed peaceably to KICC.
We indeed, as members of parliament, proceeded from this very premises to KICC peaceably and unarmed, but yet were still confronted with tear gas and rubber bullets. So we want to make it very clear that yesterday's maandamano was peaceful in its planning and execution until police interfered. We have seen images, and you people captured them, of police officers firing tear gas, using water cannons on people who are just marching peacefully. What we have decided to do as a coalition is to identify individual police officers who must then bear responsibility for their acts and omissions yesterday. The first one is the OCS for KICC, who was the one ordering his subordinates to tear gas us without any justification. The second one is the police officer who has now become infamous on social media, who was captured aiming live rounds at us on Wabera Street. We have identified him as an officer attached to the DCI in Kilimani. We will also be presenting complaints about those two officers to the IPOA. Lastly, on the question of whether our maandamano was protected by the law under the Constitution, we know that the Kenya Kwanza people want to mischaracterize us as people who operate outside the realm of the law. We know that under Article 37, all of us indeed have the right to assemble, picket, peaceably march, do whatever it is you want to do. We are challenging them that if they are having difficulty with Article 37, and they always chest stamp and say they have the majority of numbers in the National Assembly and in the Senate, let them bring an amendment to do away with Article 37 so that we can know that we are fully back in the KANU days. So as far as we are concerned, we are within the law. Nite agwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya. Tabetu guthuke kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu na kuria mihango ya kuhurana na mirimu iria yariganiire kaunti-ini iria cire gitaro-ini kia Rift Valley runi yambiriirie na kuria atongoria maabitha a ugima wa mwiri oro undu umwe na ikundi cia kuheana uteithio wa kimbeca riu nimekinyitie thiini wa mucemanio na uria urahanika kaunti-ini ya Uasin Gishu. Mucemanio-ini uyu ukite oriri bunge cia kaunti cikoretwo cikihinyiririo kuongerera kigina kia kuhurana na mirimu ino iria ikoretwo ikigia andu na njira nene. Mwe kwemwe mwandiki witu ni Dan Wanga kuma kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Dan Wanga, jamii zetu sana sana magonjwa haya ni zimewekwa ni kama 20 na WHO, lakini hapa Kenya tunazo kama 18, na eneo ambao tuko hapa leo Bungoma na Vihiga magonjwa haya ni mingi. Moja yao tutasema ni ugonjwa wa kichocho ambao tunaita kama bilharzia, minyoo ambayo tunaitambua kama intestinal worms, tuko na jiggers, tuko na snake bites, na haya magonjwa yote yanadhiri eneo ambayo leo tuko. Kupitia serikali tumeweza kuweka mfumo ama mikakati kuhakikisha kuwa haya magonjwa tumeweza kudhibiti, na basi ni kufanya sana kazi na kaunti za hizi eneo mbili ambazo leo tuko hapa. Kuanzia mwanzo zaidi tutasema haya magonjwa yanaathiri sana sana watu ambao wako pengine chini kimaisha kwa sababu ya sababu kadhaa. Ya kwanza pengine usafi, tutaangalia pengine wengi wao wakiathirika hawezi pata matibabu vile inatakikana kwa sababu ya pesa ambazo wako nazo hazitoshi. Sana sana pia ni eneo ambazo zimeathirika ni pengine pia maji safi hawapati. Tulipofanya utafiti tulipata kuwa kikimo cha ugonjwa wa bilharzia uko juu zaidi Bungoma, eneo ambalo tulipata 17 wards out of the 45 wards they were endemic for bilharzia, na kumaanisha basi mikakati lazima tungeiweka kikamili. Tukiangalia ugonjwa wa minyoo Bungoma tulipata 39 wards out of 45 zikiwa na ugonjwa wa juu zaidi ya ugonjwa wa minyoo. Tukienda upande wa Vihiga haswa pia tulipata kuwa ward zote 25 basi zilikuwa zimeathirika zaidi, na kwa bilharzia basi ni ward moja ambayo inaitwa Northeast Bunyore ambayo ilikuwa imeathirika na bilharzia. Basi hili tufungua macho kuangalia kuwa ni lazima tuweke mikakati inafaa na kuzungumza zaidi na washikadau wa huku, na basi mkutano huu wa leo ilikuwa basi kuzingatia kuona jinsi basi tunaweza kushirikiana pamoja ili tuweze kuweka resources pamoja, mikakati pamoja na county ili wananchi ambao wanaishi hizi eneo waweze kufaidika. Kusema
Ya kwanza ni kuwa serikali imeweza kuweka mikakati. Ya kwanza tuliweza kuzindua Breaking Transmission Strategy, huo ni mwaka wa 2019, ambayo ndio inatuongoza kuangalia jinsi vile tutashukisha haya magonjwa. Mambo matatu ambayo tunaangalia ni kuwa kuhakikisha madawa yanapatikana na yanapeana kwa kila mtu ambaye ameathirika. Ya pili basi kuhakikisha pia jamii imeelewa mambo ya usafi na utumiaji wa maji. Kwa hivyo hizo ndo mikakati tatu kamili ambazo tumekuwa tukizingatia, lakini zote zahitaji pesa na ushirikiano na communities na government, na ndio kwa maana kwa hizi siku mbili tumekutana. Si mara ya kwanza, mwaka uliopita tulikutana, basi tukaona counties wameweza kuelewa magonjwa haya na kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza basi pia kucontribute. Lengo ambayo kwa nini tunashirikiana ni kuhakikisha kufikia 2030 according to the WHO goals tunaweza kuwa tumemaliza haya magonjwa ambayo yanadhiri jamii zetu. Pengine ndasema hayo kwa sasa. Okungu, I work for the End Fund. Tukima kaunti-ini ya Korea Uasin Gishu. Ministry ya ugitiri wa thiini ruhonge-ini rwa ugaruri wa mitugo njera-ini unyitaniri na Roto Foundation hamwe na gikundi kia UNEP ni manyitanire hari kuruguria kambeini igi uhandi wa miti itanyiheire milioni 10 mwena wa mutito wa Matuura-ini kaunti-ini ya Laikipia. Ikereka ria mbere ria mubango uyu ni kuhanda miti 50,000 mutito-ini uyu wa Matuura-ini, na kuringana na anyiti itemi gikundi orodo mwena gikundi kia Roto, ino ni imwe ya njira ya guthaitira maria maturigiceirie na muno makiria ihinda-ini riri mbura riu yambiriirie kuringa thi. Tuthie mwe kwa mwe twamukira riboti ino kuma mutito-ini wa Matuura-ini. Nigatho ndirakwamukira wega ndi mwena wa Matuura-ini. Guku ni gicigo kia ubunge kia Laikipia West kaunti-ini ya Laikipia, na guku maundu maria marathie na mbere ni megie uhandi wa miti ari ta kinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi ya gutigirira bururi wa Kenya gicunji kia 30% ni giakorwo gikihandwo miti. Na guku ya Laikipia andu aria maratwarithia mihango ino na mbere ni ministry ya ugitiri wa thiini ruhonge-ini rwa kurunga mitugo njera-ini hamwe na gikundi kia Roto undumwe na gikundi kia UNEP. Na kwa ihinda riri ndenda twaranirie na anyiti itemi gikundi-ini kia kana ndeto igie uhandi wa miti ni yakinyanira. Reke njaranirie na umwe wao. Githaka giki gia Matuura-ini koguo turambina Matuura-ini tondu hena 250 hectares cigitwo aside nigetha replenishwo ni government. That the point of doing this nigetha to make sure gutire mugunda uratigwo wi kuhanda miti milioni 10. Wakiona mutito-ini ucio wa Matuura-ini kwina mbura nene na nikio mitambo iragikwama. Riboti iyo nitugukorwo tugikurehera na njira njega thiini wa mohoro maitu maria marumireire. No kwa ndagika ino jitikiria tukinyie hau tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Ni ngatho kuri andiki aitu a mohoro haria mauma matura matiganite. Kinyagia thaa 7 niho tugukorwo tugicemania wona ciihanda wega ni undu wa ikereka ria mohoro gitau.